Good morning, Justin. Thank you muno. Uhoro waku? Ndi na uru. Kuro wauma ni kwega? Ni kwega fiu. No heho nyingi. Kunyu guti kurara? Inyura muratindikwo? No turatindikwo. Poreni sana. Niguo thini wa kamena mbari ithatu ri. Abo mageithie. Witamburukie ni mundu no hota witamburukia wega. Niguo tugithie na mbere. So thank you muno. Njitagwo Justin wa Mugunda wa Murigo. Na ndi murimi na ni ndutaga wira na kambuni etagwo OCP Africa turi athondeki ya fertilizer. Niguo. Karibu sana. All right, na kimundu gwitwo Kelvin Ngure. Yes, thank you sana. Niguo. Hari tojita Kelvin Ngure. Niguo. Ndutaga wira na kambuni ya Green Life Crop Protection Africa. Green Life tukoragwo haria Mulolongo. Opposite Signature Mall. Ithuĩ twendagia ndawa cia ũrĩmi. Ni twendagia farm tools, tabobo cia kĩrĩu cia gũchanja. Niguo. Yes, na no twendagia mbegũ ya gĩtũngũrũ. Yes. Right, karibuni sana. Thank you. Ndio tukugĩa na tabarĩra njega mwĩroreri tũgĩkĩamba mũthingi witũ mũthenya wa ũmũthĩ. We mũrĩmi wĩ hau we interested kũingĩra ũrĩmi-inĩ we in fact ũngĩenda gũkorwo ũkĩgĩa knowledge ũrĩmi haha niho ũgũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ no mbere ndaya ndĩna mũhotani ngwenda kũnengeria cekeri thĩinĩ wa *317# gwĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na ciringi 1000 agacoka agekĩra kana ũgathura gatagatĩ ka box number 1 all the way to box number 5 na every box wathura ina mbeca iria ũngĩkĩhotanĩra na no ũkorwo wĩ mũhotani wa nginya ciringi 500 thĩinĩ wa *317# gwĩkĩra ni between 70 to 1000 Kenyan shillings na gũcagũra gatagatĩ wa gathandũkũ namba 1 na gathandũkũ namba 5 ũyũ mũhotani witũ gwĩtwo Cecilia wa Maitha nĩ wega tũkĩaranĩrie nake rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Cecilia, good morning. Ũhoro waku? Good morning. Ũhana atĩa? Niĩ ndĩ mwega mũno. Wĩ mwena ũrĩkũ? Niĩ ndĩ mwena wa Kagio. Kagio kũhana atĩa? Gũkũ no kariũa nĩ gatũrokera. Nĩ wega nĩ karatha nĩ karahũka wega. Kũu nĩkĩ wĩkaga? Gũkũ no ndĩ mwarimũ ĩ. No rĩu ndĩ live ya maternity. Wĩna kana. Nĩ kana ndĩrongithia. Wow, kahĩĩ kana kairĩtu? Nĩ kairĩtu. Congratulations. Thank you muno. Yes, wĩ mwarimũ wa secondary kana primary? Primary school. Arimũ nĩ agoro mũno. Biũ. Na harĩa thĩinĩ wa *317 nĩ warika ho? Nĩ ngũrikĩte ho ĩ. Wekĩra cigana? Na ndecagũra ka box gakwa na ka namba 3. Ndekĩra magana makwa merĩ ma 95. Na wacoka wona cekeri cigana? Yarĩ 50. Very good. Ciĩ mũhuko. Icio nĩ njega maternity leave gũkĩagĩrĩra biũ rĩu. Nĩ kũnyua cũrũ biũ mana tũmahĩndĩ. Ni na gathubu. Na gathubu kauma. Nĩguo. Nĩ thengi mũno ndakena mũno. Ngatho na gakĩonge na makai merĩ. Gekuonga mũno kaka. Aya, asante sana. Thank you. All right, ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Cecilia wa Maitha agĩkĩhotania cekeri ciake ririkana ngwĩrire twĩ na mũhotani ũngĩ kũguongeria mũnyaka waku na eri actually nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere. Tũcoke rĩu tũcoke harĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ũrĩmi na maũndũ megiĩ tĩri na maũndũ megiĩ ndawa na ngwenda twambĩrĩrie harĩ Mr. Mũrigo tondũ ngwĩciria tĩri nĩguo wa bata mũno hatarĩ na tĩri ndigwĩciria no tũgĩkinye ũkĩũra indo ndawa. Over time tuguo iganda igani twina ndagĩtarĩ haha ira na irio iria tũrĩaga of course cirutaga hinya kũrĩ tĩri. Tĩri ũhana atĩa generally kũrĩ arĩmi arĩa hiũ interacted nao? Thengi mũno nĩ kĩũria kĩu. Nĩ ngwenda gũgĩcokia na waria kidogo. Ithuĩ kambuni ya OCP makĩria gũthondeka fertilizer ĩrĩa tũthondekagĩra bũrũri wa Morocco nĩ tũkoragwo na project ya kũrora tĩri. Tondũ harĩ kaũndũ tuonete atĩ mũrĩmi wa Africa, mũrĩmi wa Kenya nĩ ariganĩirwo nĩ tĩri wake. Nĩ ariganĩirwo nĩ tĩri wake, eciragio gwĩkĩra fertilizer, agekĩra mbegũ, rĩu tĩri nĩ ũthũkĩte mũno. Nĩ tũthimĩte tĩri kũndũ kũingĩ na tukona tĩri ũngĩthiĩ na mbere ũguo na andũ mage gũcenjia mwĩcirĩrie na mwĩkĩre wa maũndũ. Nĩkĩo tũrona tũgĩthiĩ na mbere gũkorwo na mathĩna ma ng'aragu na nĩ twagĩrĩirwo gũcenjia. Nĩ kũriganĩrwo nĩ kũrora tĩri kana nĩ kwaga kũmenya?
ti kuriganirwo murimi wa Kenya murimi wa Africa ndoi tiri ni urwaraga eciragia tiri ni kindu gia gutura uria gia thondekirwo gitire muoyo riu ni turamabundithia kumera tiri uri muoyo to ti kuriganirwo ni kumenya matakorogo makimenya no riu turathie na mbere na kumabundithia ati ni magiro kurora tiri wao na turi tumenyire ono getinda ukira murimi arore tiri wake ndonaga bata so uria tureka turathie mugunda tukoya tiri na murimi tugathima tukamurehera twamurehera tukamuthomithia tugacoka tukahanda ga portion kanini nake getha one ati ni agereire gucenjia mwicirĩre na mukiro wa maundu no ri onaga kugo mukaruta thiore mugathie practice mugathie ground murimi ugaga ati ni kuona na kuhuthia riu nikio turenda tutigirire arimi ni mona ni twathima tiri na ni mona mathina maria mari tiri-ini ni mona uria magiro ni gwika gucenjia gucokia afya ya tiri gucoka haria yagereire. Alright, tukienda horo wa kugitira mimera riu tiri ni wabacĩrĩrwo mumera ni wamera ni kuri na njira safe kana cie njega cia kugitira mumera uyu? Yes, ni kuri na njira njega muno kana njira safe cia kugitira mumera uyu. Na njira ya mbere ni gutumira ndawa ici cia kuhuhira na ndawa ngienda kuga na njira nyandanduku ri niko na irathi kuri na irathi cia ndawa ni kuri kirathi tugaga herbicide icio twacithomaga ngirigaca herbicide icio ni ndawa cia gucinaria cia gucinaria hindi ria tureka ria tureka land preparation ri ni twamba tugacinaria tukafagia kuguo ri gucinwo na tutahandite alright tutahandite riria tiri wi muigo ni getha riri to minimize gutinda tugithumbura tiri riria mwahanda yes toima hau ri ni kuri kirathi kingi twahanda kamumera he kirathi kingi ndawa tugaga ni fungicide iyo ni ndawa ya ba icio ni ndawa cia heho na njira nguhi ba riria kwina heho guo riria kwina heho no ungirora ri no age kumenya kwina ba no mumera ni ugukwira kwina ba ni toria waru cia heaga ikahana black cio waru kana ni nyanya na waru ikahana black murimu ucio witagwo red blight touma hau ri ni kuri kirathi kingi gitagwo foliars na no nyende ngwire mumera witunua twiri kanua ka mbere ni miri kugucia kanua gangi ni mahuti o mathangu tariu my brother Justin haha nona ni fertilizer riu arandiru na irio cia kuria thi na thi kau ni kanua ka mbere kanua ga keri na ithui ndawa tukaingirira hau folia riu icio ni njira cia kugitira mumea ucio tugatigirira murimi ni agetha magetha mega wow kuo irathiri ithatu kuguo waharia tiri waku no nginya wambe urageria ucokerwo thie kuri fungicides na riu nginya kuri mathangu na no kuri cia tutambi taru ta mbembe no ni iriagwo muno ni igunyo igunyo citagwo fall armyworm na nyanya bado no iriagwo ni kagunyo getagwo tuta yani na njira nguhi mimea ithu nyingi muno riu crop protection kana uguo twiga kugitira mimea ri ni gutigirira ni twagitira mumea ucio nginya murimi akahota kuona magetha make na magetha mega right tugicoka hari tiri ri no iga niko witha testing ikana guthima nä kä ndäretha waguo nä gå thimwo gwa kahinda kaigana atä na bata wa gå thima tä ri nä å rä kå gå tigä ra atä tä ri wä na å gima mwega wa mwä ngä kä ria kä u andä a makoretwo å rä mi-inä nä monete kå rä arä mi a nyanya for example arä mi a nyanya å rä mi wa Mwea arä mi a Mwea makoragwo thikå ici marä nomadic njuge å guo agå thama makauma karima area ino makona nyanya ni yathuka magathĩria ĩngĩ makona tĩri ni warega magathi haria hangi maundu macio ni mo turenda gucenjia twi OCP so number 1 bata wa guthima tĩri ni kumenya ni kĩĩ gĩatũma nyanya ĩyo ndĩgaciare ũrĩa yagĩrĩire gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma tuthime tĩri ni arĩmi a kahũa ni kĩĩ kĩratũma wathi wakora kahũa urakora kahũa kau ni hopeless ati ona mũrĩmi ũcio angĩrwo kahũa kau karauma 500 harĩ kilo ndangĩthondeka mbia mathĩna macio marĩ tĩri-inĩ rĩu turenda gucenjia tondu mũrĩmi wa kahũa ndangĩgetha mata mũrĩmi wa nyanya ta mũrĩmi wa ngano kana mũrĩmi ũrĩa ũngĩ so ũrĩa tũrageria gwĩka nĩ harĩa mũrĩmi arĩ ambe amenye tĩri wake nĩ kĩĩ kĩrĩ tĩri-inĩ ũcio wake nĩ kĩĩ gũtarĩ twambe tũrore ũnoru wa tĩri tũrore acid
kana acidity. Acidity ya tĩri. Tondu acidity nĩ ũrũrũ ũrĩa tuga nĩ ũrũrũ wa tĩri. Na ũrũrũ wa tĩri nĩ kũhinga kana kũroka nĩ kuoha yohaga irio cia mũmera. Ugakora mũmera nĩ waruta mĩri no wageria kũrĩa ugakora gũtirĩ kĩndũ. Tĩri no tandũ tũrũithio tugaga twĩna acidity. Uguo nĩ ũrĩa tugaga kuma hingo ĩrĩa Ngai ombire thĩ akĩamba akĩũmba thĩ akĩonda ũrũĩ akĩũmba mũndũ. Uguo mathĩna marĩa tũkoragwo namo no tĩri ũkoragwo naguo. Yes. Ũrĩa tuthiaga wathiĩ thibitarĩ ũkerwo thiĩ harĩa wone laboratory ũthimwo. Uguo noguo tĩri ũkoragwo. Ũtwaragwo laboratory. Ugatwarwo laboratory. Ithuĩ tukĩrĩ na mobile laboratory. Nĩ rori. Nĩ ta iria cia Beyond Zero no design oro ũyũ but yo nĩ thibitarĩ ya tĩri. So ithuĩ tuthiaga ground tuka make sure nĩ tuoya tĩri hau ũguo nĩ twanyitania na andũ a Ministry ya Agriculture na expert arĩa angĩ tugathimĩra arĩmi acio tĩri. No twendaga kumenya atĩrĩrĩ interest ya mũrĩmi nĩkĩ arenda kũrĩma. Ni waru, ni kahũa, ni nyanya. Rĩu tuthimaga na result iria tuheanaga na recommendation ni kũringana na kĩrĩa mũrĩmi arenda kũrĩma. Wow, haya. Wangine oiga thibitarĩ ya tĩri. Oya rĩu gatuonia ũhoro. Kwenda kũingia thibitarĩ ya mifuko. Na icio ciothe ciumĩte tĩri-inĩ. Tĩri-inĩ. Tũrũ ndawa ici watũgwetera irathi ici of course nĩ kũrĩ ũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩka nĩgetha igitĩre mũmera na igitĩre tĩri. Mũrĩmi agwo nĩ maũndũ marĩa makinya marĩa kũgwo nĩ gũkinya gũtigĩra atĩ nĩ acihũthĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Gĩcokia kĩũria kĩu rĩ hena kĩndũ kĩmwe ndĩrenda kũgweta kĩndũ gĩtagwo good agricultural practices. Macio nĩ maũndũ marĩa mũrĩmi agĩrĩirwo nĩ gwĩka gũtigĩrĩra kĩrĩa ararehera end consumer kana mũndũ ũrĩa ararĩa rĩ nĩ kĩndũ safe kũrĩ mũndũ na kũrĩ nyamũ. No arĩmi no mahandaga indo cia nyamũ indo ta Lucerne ũguo nĩ kĩndũ kĩrathi kũhũthĩrwo nĩ ng'ombe. Lucerne. Nĩ irio cia ng'ombe. Tirara. Nĩ tũmĩmera tũnini tũigarũ. Twa ng'ombe. Tũrĩagwo nĩ ng'ombe. Rĩu rĩ mũrĩmi nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtigĩrĩra ũrĩa ũreka kũrĩa mũgũnda-inĩ ũreka ũndũ ũramenya atĩ ona ũrĩa ũgũthiĩ kũrĩa nyanya ĩyo ng'ombe ĩrĩa ĩgũthiĩ kũrĩa nyeki ĩrĩa ĩgũkorwo ĩrĩ safe. Na rĩu warĩkia kũhũthĩra rĩngĩ ndawa iria ũrahũthĩra rĩ nĩ kũrĩ tũcuba tũrĩa tũkoragwo tũthondekete ndawa icio tũrĩa twĩ ndawa-inĩ. Kaingĩ nĩ gũthika twathikaga no tũtiekaga atĩ tũtiabuthaga. Na nĩ wamenya kanyamũ kau nĩ hazardous kũrĩ environment. Ũngĩgate oro ũguo rĩ nĩ kĩndũ kĩrathũkia environment. Tondũ ndawa ingĩ nacio no ithũkie marĩa matũrigicĩirie. No ithũkie. Rĩu na njĩra nguhĩ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka tarĩ wahũthĩra ndawa icio rĩ no wethe handũ mũico wa mũgũnda waku wenje irima tarĩa kĩndũ biti ta 4 ũguo wikie cuba icio kana maratathi macio ũcine ũcoke ũthike irima rĩu. Ĩyo no njĩra ĩmwe ya good agricultural practices. Na nĩ ũkũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Rĩu koguo mũrĩmi nĩ agĩrĩirwo nĩ arore hau mũno atĩ we ũkĩrĩma nyanya ĩyo nĩ ũramenya atĩ ndawa ndahũrire mũthenya fulani na ndũkũmĩrĩa nĩkĩ kĩratũma ũgethe ũtware thoko mũndũ ũngĩ amĩrĩa. So na twĩ hau rĩ generally ndawa ici rĩ nĩ healthy as you know thondeketwo they are healthy kũrĩ irahũrwo kũrĩ nyanya ingĩhũrwo ũrĩa kwagĩrĩire. Ũrĩa kwagĩrĩire. Tarĩu ndawa icio ũngĩoya ũrore label harĩa rĩ nĩ kwĩrĩte ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũhuhĩra ndawa ĩyo. Tarĩu ũngĩoya ndawa ta ĩmwe ũmĩrore nĩ gũkwĩra ĩkĩra 5 ml kũrĩ rĩngĩ bombo ya lita 20 ya maĩ. We wathiĩ wekĩra 10 ml rĩ no wamenya nĩ wathũkia no overdose. No overdose. Na ndawa nyingĩ ngwĩra rĩ kũrĩ ndawa tugaga nĩ systemic kana ndawa contact. Kuga systemic nĩ kuga ndawa ĩyo nĩ ĩraingĩra thĩinĩ wa mũmera ũrĩa thĩinĩ wa nyanya nĩ ĩkũgucia ndawa ĩyo. Koguo rĩrĩa wahũra 10 ml na kwandĩkĩtwo 5 rĩ nĩrakonia ndawa ĩyo nĩ ĩgũikara mũno harĩ mũmera ũcio na wagetha ũgũthiĩ gũtwarĩra andũ ndawa marĩ. Rĩu koguo wagĩrĩirwo nĩ wathihie kũringana na ũrĩa wandĩkĩirwo harĩa. Werwo 5 ml wĩkĩra 5 ml. 5 ml. Then kĩndũ kĩngĩ nĩ observate na arĩmi aitũ rĩ matira take precautions kana matirarora ũrĩa kwagĩrĩire. Tarĩu korwo nĩ ta ndawa ũrahũra rĩu niĩ nĩ njeragĩra arĩmi mũno. Ũkoraga mũrĩmi ona ndarekĩra nginya mask. Ndaregitĩra. Ndaregitĩra. Ndarekĩra protective gear kana nguo iria ciagĩrĩire. PPEs.
na no amera riu kuu ni kuhatarisha maisha make. Okay. Yes, na nikio turauga twina githomo kuria mwena wa Agitech Mwea. Riu murimi hindi yo ni agoka mweri 11 na mweri 12 Oktoba. Oke athome maundu maya na njira ndikadikiru. Okay. Tumuthomithie horo wa good agricultural practices, uria kugitira mimea yake, uria na we mwenyewe. Yes, na we mwenyewe. Na maria maturigiceire na aria mekiri mucii. Yeah. Okay. Right. Tucoke riu he tiri ri. Ni njui ni kwena tuindo tukaragwo tiri-ini ndonaga tumenyo ngoro tuindo we you know riria murathima tiri-ri tuindo tu ni tuonekanaga na ni twa bata muno hari tiri. Ni tukorwo turi twa bata muno muno tondu riu tu ni tutumaga breakdown kana kuga atiriri ni tuteithagiriria kubutha kwa indo iria cia kimerera. Okay. Tari kungikorwo kwina mahuti ni tuteithagiriria muno kuria mahuti macio makahota kubutha na ihenya na ni tuteithagiriria kindu twitaga aeration kana uria turathie ugu ni tuthia tukihinguraga tiri gukagia na riera ria kuigana. Okay. Ya ni twa bata muno but undu uria wa bata muno uria tukorwo tukirora hari tiri na maundu maya nimo turagithigeria kubundithia arimi ati hari kindu twitaga unoru wa tiri kana soil carbon. Okay. Kana carbon kana organic matter. Okay. Arimi ni matiganirie no rimi uria wa kimerera ati ni magirwo guthondeka thumu toria mwana kioga Kevin yoga uria ucokanagiriria mahuti tene ni tuonaga aciari aitu magithondeka raini makaiga mahuti akorwo ni mabebe makaiga raini mugunda makabutha season iyo igi akaiga haria hangi na mabutha makanyaganio mugunda magathondeka unoru uria wa tiri. Riu andu matiganirie macio ona ungithie umuthi aria marimaga mbembe maruta mbembe it is neither number one ni kwendia mendagia kana magacina kana guroti uguo makahe ng'ombe mabebe kana mahuti maria mangi mahe ng'ombe thumu handu wa gucokia mugunda makendia wakora aria matoi makendia ni kanyamu mesa we ni bia manifest. Yes. So maundu macio nimo mathiete mathukitie tiri na maundu macio nimo turageria kwira arimi ni tucoke baranginyo haria twatereire ikinya twatereire ha niki turari tiri wituraga uraremo ni gukuria irio ria kwagereire ni uhinjite muno number 2 tukahuthira fertilizer tutari na kihariro gitoke kihariro uria ugate handu handa wa gwikira 5 mils agekira 10 mils umuthi urathio ugakora murimi handu ha gwikira fertilizer uria yagereire urakora ni matwikire frustrated arathie tondu ageririe fertilizer ciothe ni ciaregire akoya DAP akoya 23 na no fertilizer muthemba umwe agatukania koya CN ni frustrations. So ni turaigira hau gatagati tumwire mbere ya maundu maya mothe reke twambe turore acid eigana tiri waku ni kuri githimi ni kuri level area yago tondu acid ni jwe tijuru general no ni ikoragwo ni either ithi kana iguru. Exactly. Okay. Riu guthiaga atiriri ona mwiri wa mundu nuguo guthiaga acid ingithie thi muno ti njega na ingithie iguru muno yathie thi muno tumetani acidity yakiambata muno ni alkaline whereby kuri irio cia mumera ugukora yathie iguru muno citire available ciri tiri-ini but citingioeka ni mumera yathie thi muno acidity ugakora irio iria ingi citingioeka so ugakora kuri haria yagireire na tiri yo ciothe ati cikoragwo the same level wako ni majani nikio uroria niki mundu arahanda tondu agikwo ni majani ni mendaga tiri wina ururu kidogo gukira irio ingi so nikio twamba kuria murimi nikio urarima nikio urenda nikio urarimite season iyo ingi akorwo ni mbembe kana mboco na nikio urenda kurima nigetha kimu guide gitu guide. All right. Yes. Tukeru mundu gwetwo murigo ni agwetwo horo wa maundu maria mekagwo na hau kabere you know practices cia ciaricia but I think ona ciritu nimo they had ni makuokirwo ni maundu maingi muno aria manari mahau kabere ndona irio ni iracenjanio muthi muhanda bebe zirungi bozo rimwe igatukanio maundu mau hidinire no mateithie kindu gito sustainable farming. Yes, undu ucio wetagwo crop rotation. Na gucenjania mimera ni wega muno hari mugunda waku. Right. Taru for example kimera giki no uhande mbembe. Kimera giki kingi uhande mboco.
na undu ucio urateithia naki undu ucio urateithia karu tuge murimi uhandaga nyanya ri no acenjanie nyanya na kindu ta mbembe gitumi mumenyera ta nyanya ri ni uko kuite tutambi mithamba mingi na mirimu mithamba mingi na riu riria wacokia nyanya hari urahandite nyanya ni ugukora mirimu yo ni irakuana kana diseases ni ira build up na mbere no ya wekira ri uga gatambi karia affectaga nyanya ri gakora ni mbembe iho ri ni gukua gegukua tandu gatikuhota gweterera ihinda riu ucio ungi ni wega taru kuhanda indo ta oats kana kindu ta mboco guo kindu kina miri irathi wega irarika gitumi niki miri irarika na thiri ni hota kugucia unoru uria wina kuria thi tandu miri iyo ina kuria thiri ni iragucia unoru ucio riu nigetha ugio nutrients ni ciarehirwo na bado no iteithagia murimi go muno kamugunda ugikame handa na ekure ri so it's a lot of money ni riaga mbeca muno na rikio taru no ukore thoko ngiri magana na ni ugukora ringi thoko ni arimi nyanya ukuja ni mahura arimi njera ni mahuragirwo ruhi it's an investment sure riu ni ukoraga ringi kimera ni wahanda na gitinoka wega na ringi he kagina kari uraigite ga kurima nyanya iyo na riu wakora thoko ithukite riu ni hendaga ugacenjia at least okoro ni urahandite nyanya ta handa kindu kingi no muhuko no wathia na thi na riu no njira bado ya gusave tandu wahota gucokia nyanya iyo ringi ukore thoko bado ndirira to kwega murimi ni uikara ugithomaga thoko ni kandi ucenjira aria kuhana atia arimi nyanya ni kurira mararira ni marauga bei irithi muno nyanya ithi bei irithi muno bei ithi ni kuna niki ni tondu nyanya ni ciongerekete thoko kana thiku ici East African community ni ukoraga maybe Tanzania mara produce maybe mogutukira sometimes wakora ni kuri na overproduction arimi aingi ni matargetire season imwe handu hamwe maybe last year ni mathondekire bia ugakora season ino nema aingi ni mahanda mara moja na maybe wakora kuri nyanya cirauma kundu kuria kungi igakora icio nicio iratuma ikorwo iri kuo ona murimi ni wega ona utanajia kurima ona as much as urigwa nyanya rirathondeka mbeca ri wiyurie still no wambe weke uthuthuria makiria ugo niguo guthiaga riu ngiongerera hau ri taru urimi wa gitunguru ri rimwe ni ukoragwo challenging muno riu gitunguru kaingi ni ikirima gumena eno ya Nyeri Darasha no riu makigetha gitunguru kiao ri hena bururi turiganitie haha TZ kuwa igwa ngine ya Tanzania matu kuruta gitunguru marutaga riu urari na gaku gathia gubuthira kuria thito na yana niguo ndiuragia atiri in the as much as Tanzania ti haha of course ndi kuraihu mwore kwa murimi wa kuma guku kana mundu rendia ni agiraga gitunguru Tanzania na gioka gathondeka bei handu wa kugira haha Nyeri ni agira na gathondeka tandu kuria ri bei iri arona nayo ri it's way arafu no na bado ciringi ya gwitu na ya ndungi compare mundu ni arona ni ngugira kuria na agoka akendia guku in fact iyo ni njira imwe irahotomia arimi guku na ni tuguka kwari horo wa maundu mau ni njui matire haha but policy in terms of controlling thoko ri arimi no ma controlagira thoko kana ni kiudutho nigetha tukigitire mbeca cia murimi twendi na mbere kwari horo wa kugitira mimera kugacirithia maciaro turari uhoro wa tiri turari uhoro wa dawa na njira gutukania njira cia hau kabere na njira cia ororu cia urimi nigetha tutigire tutwina kindu gitwa sustainable farming o tugithiaga na mbere rikana no twari hara mwena wa Facebook twi live we wina kiuria o giothe no uturie ageni akwa ni mohigirire mwena ucio na rikana no gukunengeria shekeri thiini wa *317# ugekira between 70 to 1000 Kenyan shillings ugacoka ugacagura between box number 1 to box number 5 na wacagura ri wina mweke wa gukorwo ugikihotanira shekeri na no wihotanire nginya ciringi 500 *317#
*171# 70 to 1,000 Kenyan shillings no gacagura cekeri cio ihau thiini ugakorwo wi muhotani wa cekeri iria ihau na ririkana no ukorwo ugikihotania nginya ciringi 500. Kevo homendo igati Kevo big man kianyaga gicugu tukolokte me kumuno makiria tucoke herere nigetha tugira ni ngori uhoro wa thoko na market na bei no ni tugukinya hau riria twakora maybe teri wethe acid wise kana tuge iguru ri fertilizer ni weguka kuteithiriria kana now what do you do na role ya fertilizer hakinya ni hari urimi acha riu angikorwo kundu kuria kuigitwo na thima tiri tukoraga acid iri iguru muno kana kuga pH iri thi muno kuri indo iria turi recomendaga cia kunina acid ni indo ta lime lime ni cokore onaga uititwo barathi kwisi wa gucora bara no kuri lime ukionio kuri ruracio ruri no hiki na mathiko na kugwa the soka wa body no riu ri hari bata wa kumenya ati kuri lime mithemba iri hari lime ya gwaka ingiitagwo bara niyo ikoragwo ithiete kuona tari limit ni ya kumithia na hari lime ya kurima iyo onaga geito bara maguraga hardware duka iria ciendagio indo cia gwaka na hari iria yendagio duka cia kwendia indo cia urimi itagwo agricultural lime iyo niyo turi recomendaga kuringana na uria uingi wa ururu wa tiri ukinyite ugu niguo turi kuringanaga na lime iria gwikira mugunda ucio waku wona wekira lime yo ninaga acid yani na acid irio iria cia mumera cirohetwo ni acid cikarekererio ugakorerwa handa mumera ni ureka wega muno na tukirecommend pia gwikira lime bado ni turecomendaga gwikira thumu hari thumu wa ng'ombe wa nguku wa mburi wa kimerera wa kimerera ni uria mahuti macio ma mboco ma bembe umacokenererie it is neither no uthie no thuhure no ukorwo na itinga rihure haru no ucokaniririe wenja irima handu hamwe uhumbere ithie season imwe kana season igire ugakora mahuti macio ni mabutha riu angikorwo nduri na ng'ombe kana kuri uri gutire na thumu wa mifugo by the way ndiracokire kumenya thumu is also very expensive rori ya thumu ndirigwira utheka agare kwajia kurima gwikitia atiriri kugura thumu riu Gen Z arimi ni marohiga thikũ ici na ni maramenya riu ni magiru gucoka baranginyo uria njugire gucokia unoru uria wa tiri na thumu ucio ni uteithagiriria pia kunina acid no riu acid igikorwo ri nyingi ndeninaga na ihenya thumu ucio ndinina na ihenya tondu kubutha gwa thumu ucio akorwo ni wa mahuti akorwo ni wa ng'ombe ni gutika time kidogo ni woyaga kahinda na nikiona pia tukihuthira fertilizer so turikomendaga lime na tukira mundu agire gwikira ngonie cigana hari eka getho nine acid wanina acid irio cia mumera iria irari njohe cikarekereria kugwo ugwikira utanahanda ugutukania na tiri wagiriyo gwikira utanahanda utanahanda hingo no wagetha kwara kahinda kau niho wagirira gwikira mbere ya mbura yurite kugwo ru murimi urahariria mugunda wake tha iciri mu ni maumado put into consideration tu atahandite ringi tiri wambe thimwo na maundu mau mangi mothe na arimi ni monaga guthima tiri tari gute besha tari gute wakati no undu ucio ni undu mwega muno niki urona andu ri magicoka baranginyo ni maramenya umuhimu wa guthima tiri umuthi ni maramenya tiri ucio ugu arimi a nyanya matuikete tarithia a mahiu ana guku baringo guthama bonding turenda macoke mucii ni macoke mucii mamenyerere tiri ucio wao ni mekire lime mathimiro tiri tondu wona na ningi lime ndwagire gwikira kiudutho to nginya wikire uria ikagirwo hari githimi kire wagire gwikira no ukorwo wagire gwikira ngonia 5 uthi ugure ngonia 20 ukawikire automatically ni uratembia kindu kia mbere so we should nikio riu turenda gwika atia gucokia arimi haria magirire so lime na number 2 gwikira thumu ni uteithagiriria muno haya tukiari horo wa kugitira mimera ni challenges ziriko ciho murimi arakorana nacio hakinya ni kugitira mumera wake kana mimera yake ratha thank you muno no itanacokia kiuria kiu ri bwana Justin ni auga nitogo ni gwikira thumu thaici murimi ndagwo ni kwigwatia ati ndarona thumu no yagikonda ri thiko ici thumu uraitwo nginya mabarabara-ini wenda kugura ndoo imwe ukagura wenda kugura ndoo 3 ukagura
Taru ngithie Mwea kuria ngoragwo. Okay. Ukora andu maitite tuhiva twa thumu. Wa ng'ombe kana wa kiria kingĩ wa mburi wa witagwo fu. Witagwo? Fu. Riu koguo ri we ukihanda ri ndukaige ati ndukuona thumu. We gura wa mbeca iria uraigwa we nacio. At least ucamithie hanini. Yes, riu ngicoka kuri challenges kana mathina mari arimi marakora ri. True. Mathina ni maingi muno. Na riu maria nguhutia no mathina mamwe ma maria arimi makoragirira. Okay. Kindu kia mbere ni kindu kiu tweta diseases kana mirimu. Riu ni ukora kwi murimu ta riu ucio ngwirira rate bright ucio wa kuiririra mahuti makairirira murimu to ucio ngiuka guthe waru yaku kana nyanya within 1 week ukoraga kuta gwakitio mwaki wahutia mahuti ugumaraga bakaragaca momite kuma na gutiri kindu kagetha mugunda ucio iyo niyo challenge icio ni imwe ya challenge iria arimi ne taru ucio rehagwo ni kiri kano no murimu ucio ni murimu urehagwo ni kindu tutaga humidity ngirito ha muno ri mathangu ma mumure ucio uremwo yani kumetiria ri ugakora nyanya yo ni yaringwo kana waru yo ni yaringwo thina wa keri ni tutambi taru he gatambi getagwo tuta that is a menace yani ni gatambi karinga mugunda waku nige uko gabagiite nyanya yo within a week igathira ndui ni ka insect karaciarana na guciarana kare ihukihuruta kiari kia itumbi rigatuika kigunyu riu koguo ni ga process gathia na mbere koguo no nginya ungikorwo ni urahuthira ndawa cia gugitira gatambi ta kau thina ungi ni kindu titaga middleman kana broker aya gatagati ona kumare okuo ndotige riu umenye okoro ni amegunda mario nginya urimini okoro ni mbembe urakohora me hau riu magoka magakwira hi mbembe no ngukugirira king'ori na kirathi kwendia ciringi 15 okoro ni nyanya arakwira ana ni njo gutire thoko etagaga mundu ucio wa huwa gatagati-ini na ni wa bata tondu no nginya kwa gukinuge gitunguru but is there a way tungihota gu connect murimi na mundu wa thoko direct where is that is no ni njo andu tariu aria mendagia indo gukumathiaga mugunda direct but is there a way na middleman no eherio completely? Yes, uriingienda ku advise murimi muthenya wa muthi ndukagio guta ati wakumira taru goka Nairobi gwetha thoko iria taru thiaga kuri arimi ukamwira na riu ri gitunguru giki giaku ri ndungithie Nairobi wethe kiwanja wiyenderie akaiga sani guthii Nairobi agaki riu ukona akahavu gwita mundu uria guko muguthe so ona aggression irabatarania nginya thiini wa market kwethera nginya thoko riu kuongerera uguo uga taira ndirari kundu Nyandarua gwetagwo Kirima Ngai ni arimi a waru ni arimi a mboga ni arimi a mbembe na ni arimi muno na ni marangenirie muno kuhando kwehutia broker hau gatagati ugakora ni ukoraga murimi ari na nuthu eka akoro ari na nuthu is a huge nene no ndungimwira agethe mbembe cia nuthu eka kana waru cia nuthu eka arehe Nairobi otorona ni riu wa mbere ndangihota kuiyuria no age kuiyuria rori no age kuiyuria I see so you see agikorwo agetha ngonia 10 cia waru kumwira arehe Nairobi does not make sense so uria tureka ni turanyitanira we have several twina project ciganona turathi kuri arimi tugathomithia arimi njira ya gucokanirira makanyitana riu ni turari na group ingi na kwina NGO ciganona maracokaniriria arimi makamathondekera store itagwo aggregation centers ni store ya arimi akorwo ni hingo ya kugetha waru akorwo ni kuring magatwara waru hau uguo mari group warehe ngonia 5 warehe ngonia 40 arehe ngonia 50 automatically mari hamwe nimekuhota guthocokaniriria mena capacity ya gwita muguri kuma Nairobi kuma Mombasa kuma Ikamba-ini na kuria kungi agoka akagura kana ngoro ti uguo magakombora ngari magatwara makarehe Nairobi magatwara Mombasa magatwara maundu macio mangĩ that one nira korwo ikiehutia broker
kana tũrĩa nĩme haha gatagatĩ na kũmacokanĩrĩria hamwe makĩria kũmabundithia kũrĩma nĩ tũra make sure that tumĩtaga kunyihia loss kana hathara after kugetha. Oh, that makes sense. Tondu niwe mundu ina half an acre no did make sense kucina maguta na gutindo kihangia na kiru broker ga take advantage. Na ke broker take advantage. Oya mega kamuingi koyaga ndiri me hamwe ri. Ri maundu macio ni mo turabundithia rimi. Akorwo thi Nyandarua uyu na ni ndiakena muno ni governor wa Nyandarua no ndiakimurira ndefe. Unajua Nyandarua kwanza kuna vitu kwanza para ndirenda ngiatucoke no kurari we ni kurari kwega ari na ni aracokaniriria arimi na ni aracokia benko kana urimi wa pyrethrum. Oh pyrethrum no ituire ni iracoka ni iracoka ni iracoka na fujo muno. Wow, okay. Riu ria kurathie arimi marambiriria na portion nini cia migunda gakuota uguo kanuthu uguo no rugakora kiro icio murimi ndagihota kuihuria. Riu ria mareka ni gucokaniririo magathondeka grupu muguri agoka akagura direct hatari broker hau gatagati. Iyo ni design ire tureka makiria kumabundithia kurima tuka make sure ginya bia iria ciroraga hau uguo ni marekere mihuko yao urimi woto. Then ingienda kuongerera kidogo Mr Justin ri arimi thina uria ungito arimi maragerera ri ni mararega ku embrace technology iria ciukite. Ni kurega kana ni kuigwa rimwe ni mararega ni kuigino ni kana kuigino kekera tubahi marituhiro no but you know change is very difficult. Yeah, change is inevitable. Riu koguo okorwo ni wa mwira we murimi tariu hena kabombo tukorwo naguo getagwo Green Life Star. Okay. Ga kuhura gachanjagwo na thitima. Okay. Riu kamwira murimi ri wagura kabombo gaka ri ni ukuhura bombo nyingi gukira uria Oh yes. Wahura gatene. Aha. Yes, wamwira waguru no kuhanda ringi umwire waguru no gutumira kindu ta drips. Ni egukwira drips ciena goro. No tariu okowe na kahava ni kari. Andu aria service provider akindu ta kiu ni moka magakwira atiriri. Nitugugwikirira nituku install drip icio. Wambe utuhe ka installment kanini. Uri hagio kahora. Okay. No riu murimi wa mwira ogu na akwira ina goro. Riu egutura aheaga uri aheaga tene. Koguo na arimi ni magiriru wa mwira ithu ta agronomist wa mwira ikoguo ugetikira kuigua uria turakwira. So ona urira murauga ni basically urimi it's an investment or indo iria ugwika akani farm tools nake ni kuigith it's an investment thini wa farm yaku na ni in the long run kana ni go save thogora na kunoga wakahinda karia gokite kahinda karia gokite na nikio turamera we murimi muthenya ucio wa date 11 na 12 kore Agitech woka tafadhali. Is it also ohoro wegie mindset as well? Tondu nwe urimi thini wa bururi witu wa Kenya tigaru ni thaici na ni turaria muno taru ni ndaneka shows ici cio urimi muno ri nwe urimi kidogo ni tuonaga ne tore kama mindset turi na kokorimi ni kara affect arimi as well. Ku affect ucio niguo thina uria munene thina hau ni ho kire wera murimi ni agire gucenji uguo Kevin yoga ni agereiro handu wa kuhuraga mai kuma haria ekire gatangi ha iguru ka matano ekire ka drips aigurire mai maka drip kana magataki mumera mathe gutinda magiconjoria kila makia haraka nicio nicio process iria turabundithia murimi ati no huthire ciringi igana rimwe handu ha ngiri imwe na mumero koroni wa perform ukiroria ungehuthiria ngiri imwe no riu athi kuhunjeria murimi ri ciragia mindset or guga mindset irio kuria hingo ya nuhu that is a problem. Ko maundu mara evolve no murimi aingi ni maratigwo o haria. Reke njuge uguo Kevin arugo horo wa Agitech no njugie atiriri mweri 11 na mweri 12 niki twina plots makiria igana koguo turahuthira different technology aikoro kurio mareka kindu twita vertical farming ati no hote gwa kachuma irugami uguo wekere iguru ithie na iguru when was it 2020 during covid he ndo kwenda mugunda wa kurima kundu na ndoni andu mararima nita gote maratathi maigiri nita matathi kana nita I didn't quite understand nyeni cira ni muirorete na iguru thiku ici ginya miramba ya marigu iyo ya marigu ni rare ngugu ukarenga ugatura marima ugatura marima ugekira teri ukahanda thukuma au uguo ndi maundu macio ni mo turenda na no njugie atiriri
kiroto kana this dream ya agitech na ni urimi nikio githomo kiria giako kiri kinene muno gwiciria in Kenya mweri 11 na 12 uria waumira na kiroto kiu ni ta Musa uria wa Biblia wa kirikaniro araruta andu kuma weru-ini ucio wa guthama macoke mathome urimi. It's like a biblical Moses, I tell you. Moke mathome urimi ati no uhote gutonga na nuthu weka no huthire mbeca nini no ugie na mbeca no ugie na umithio no turia tugire murimi endaga kwionera no muraria nuthu weka ngocia kwanyu migunda mingi muno wewe kwanyu ni wapi guguo wewe menyete kuona migunda minene nawe kwanyu no kukiriyaga tole Murang'a kwina kwi mugunda minene Kiambu nuthu weka retami ndego kiga nuthu weka nini gari monterere andu ande marauga no ngocere tondu Kiambu ni twanindire migunda anyway right murimaga nyumba nikio turenda muke agitech woni urimi no urime quarter urime vertical farming niyo yaguga kashuma ati ginya mundu urime by 100 no I utilize mugunda ucio to the maximum uhonie gicagi kiria wikara uhonie ga town karia wikara na nyanya na thukuma na mboga na kiria kingi no gie bia no toge no wandiko ni urimi ucio na akaprod 50 by 100 nikio turenda andu moke mathome ni tuke to join the Moses tume weroini yes niguo tukiari horo wa kuhura dawa na practices icio ri is there a way he maundu murimi angika taru kunyihanyihia uhuthiri wa dawa kana it's inevitable reke njuge he undu murimi angika na nyihie kuhura dawa no ni kuri tutambi ta tumwe utangiuga ni ukuhuthira njira iria cia tene tene ni ndaigua taru kigunyo kia mbembe mundu ni ekiraga tiri ugekira tiri hau kana muhiu kwanja arakira wale muhiu ati ugakoroga biribiri nduru ugekira hau ciemenyerire riu ugakora kigunyo kiu ni kiamenyerire riu ugakora uri undu muritu muno gu control indo imwe ta icio yes okay kuguo at least ni wega murimi akorwo open minded kuhuthira kindu gigwitwo dawa no ni wega riri ukageria gucenjania tariu mothe waiga ukuhura gatawa ri rucio no uge reke ngarie gatiri gaka kana nige kuigata kigunyo kiria no nduga stick na njira iria cia tene taru no maundu maroka macenjetie na indo iroka ivovete undu ungi mweru ini wow right tugathi na mbere guko thini wa Kameme TV mwiroreri na ngakihoka ati ni urathi na mbere kunyitanira na ithuĩ na gwithomithia turarie ciĩgie urimi na hawa twakiaria kindu gigwitwo theory rikana muthenya wa 11th na 10th no ugathoma githomo kiu practically I mean 11th and 12th October ugathoma practically nigetha ugakimenya maundu ma turaria ni mariko no